Mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ĩgũthiaga na mbere o ta mũtugo, no gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ gĩakinya uma wũira atĩ he mũndũ wa mwanya megũkĩte gũthagana. Na wageri gwĩkĩra irio thani ndũngĩhota kũrĩa, ũkaruga ũgaciĩrorera ũgakoma ona ũtarĩte. Yani ũndũ ũtũrĩte wetereire ũkinye ũgagũkinyĩrĩra o rĩmwe, nĩ gĩkeno kĩnene biũ na thengio kwĩ Ngai. Thaa 7:25 gweterera kwa mĩeri 15 gwakinya mũico. Rĩera rĩa kĩharo kĩa ndege rĩrĩa ta mũtugo rĩathagwo nĩ inegene rĩa ndege cikĩũmba na cikĩũmbũka rĩagĩa na inegene rĩa mwanya. Nyĩmbo na maithori ma gĩkeno kuona atĩ ona thutha wa kũranwo kwa ihinda iraya, James Gachagua acokire mũgima. Kũrĩ tarĩki 11 mweri wa ĩtano mwaka wa 2014, Gachagua marĩ hamwe na Lois Njoki Werũ mathire bũrũri-inĩ wa Somalia gĩcigo-inĩ kĩa Adado kũrĩa maikarire kwa ihinda rĩa mĩeri na makĩendagia ndawa cia mĩtĩ. Ogwetha ũboco twagĩthiĩ rĩu thutha wa gũgĩikaranga kwa ihinda inini tũgĩtũmwo wĩra kũndũ gwĩtagwo Adado nĩ Central Somali. Kuma hau thutha wa gũikaranga mĩeri o kuma 6 tũrutaga wĩra ũguo rĩ tũkĩnyitwo mĩgwate. Tarĩki 24 mweri wa 11 mwaka ũcio wa 2014 nĩguo macemanirie na itoi cia Al-Shabab magĩikio ngono na magĩtwarwo nyũmba kũrĩa mahingĩirwo gwa kahinda ka mĩeri 4. Thutha ũcio mũtũrĩre warĩ wa gũthamathama, rĩmwe magakoma nyũmba na rĩngĩ magakoma mũtitũ. Thabarĩ icio ciothe mathiaga mahingĩtwo maitho. No kuma tũraumaga nja tũgathiĩ bata kana rĩrĩa ũraheo irio rũcinĩ na hwaĩ-inĩ maita merĩ o mũthenya. Twaikara o kwa ihinda nĩguo metĩkĩririe twambie rĩu gũ-communicate na andũ gũkũ Kenya. Kĩndũ thutha wa mĩeri ĩyo 4 tũkĩambia gũ-communicate na andũ gũkũ Kenya na magĩkĩmenya tũkĩrĩ anyite mĩgwate, no nĩ mbeca marendaga. Matiatwĩrire mbeca iria marenda, to matwĩrire ũrĩa wĩna responsibility ĩyo nĩ translator wao. Tarĩki 17 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2016, mĩeri 15 thutha wa kũnyitwo mĩgwate, mahingĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Galgaduud, nĩrĩo mbũtũ ya jeshi ya thirikari ya Somalia yũĩkaine ta NISA yatharĩkĩire nyũmba ĩyo na agĩtarĩria ũrĩa ahonokire ciarera, gĩtũmi kĩa nyũmba na arata gũkũngũĩra muoyo wa Gachagua gĩkeyumĩria. Then thutha wa area yothe ya surroundwo nĩ jeshi icio rĩu nyũmba-inĩ ĩyo rĩ makĩngereria handũ kamwanya-inĩ ũguo rũgiri rwa mĩtĩ ũguo rwa macang'i, kĩgerio handũ kamwanya-inĩ ũguo, ngĩtwarwo rumu ĩngĩ hau kũrĩa mathire kũhitha kwa neighbor, ngĩthiĩ ngĩhithwo rĩu kũu. Lois Njoki Werũ ũrĩa manyitirwo mĩgwate nake arĩ moko-inĩ ma itoi cia Al-Shabab, na ũgima wake wa mwĩrĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ũrahahũra andũ aingĩ tondũ magũrũ make nĩ mathirĩte hinya na mũrimũ wa ironda cia nda ũgathiĩ na mbere na kũmũgũmĩra kuma manyitwo mĩgwate. Kũringana na arata na andũ a nyũmba ya Gachagua, maratũmĩkagĩra kĩoho kĩa mwaka ũmwe kĩa ngoro, mwĩrĩ na meciria matekũmenya atĩ ũmwe wao agacoka rĩ. No Ngai njega, kĩoho kĩu nĩ gĩakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.